Pole sana gatho nyingi muno ni maoni manyu tanigerio haha maige can't mention my name cause dad is tuned in Inoro but mom anajua hii story yote. Yesterday the same politician gave my mom 150,000 but dad hajui atata politician aka no danato he ohoro ya danato he ohoro gitau please tatane chokyo araheanire niki ni nyina mena nduguna politician tatia ni tukurora gwecia he handu uria watu he ici armies Mr. Ndericho Njenga airetu aitu marenda kunyua matamakuru Tuga marenda matamakuru na kibande giko ati kuna mwingine tuliongea na yeye jana a former politician ameni promise heaven on earth na jana alinipea 200,000 he is 59 I'm just 23 hey mere ni mega ido igwa bu mere ni mega bu riu ena mere mo riu jamba tena gachokereria mere aigacoka ni hia mere no ndiye ini ati kidney for sale ucio ngero gatia mathina ma mbeu njithĩ anake na airĩtu mangĩona mawĩra mara maracia muciĩ nĩ gũthira na waganu ũthire thirikari nĩ ĩcirie nĩ Joseph Njuguna Kanji kuma gaturi ka maguta Ndericho Njenga airĩtu aitũ marenda kũnyua mata gũciara nĩ tũgũthomete Hi Mike and Ndericho direct nĩ njega no tani mahũrĩrwo rwĩmbo rũrũ maya matamakuru wakundio nĩ ithe wa Simon mere tatorore rwĩmbo rũu ati maya matamakuru wakundio nĩ ithe wa Simon leo njĩthĩ debate yenu no ĩteithie mũno tiga ironeka tabara nyumwerekeire kuri andu aria akuru instead of waganu hatire mundu turahura acio akuru nio mena waganu ucio turario horo waguo kuroneka ta andu ethi o magitharania hatire uru tutiugete uguo please uthikiririe wega muno waganu uyu wa campus uturite kuo kuma ona ihinda rianyu Ndericho na waihura bottom line ni uria pastor auga twetigire Ngai sexual relationships can only be acceptable in marriage my take ne kirovi kuma kuria tutho ngati arauga ni atohengesha no wega ati nyeki nguru ndiri ndigana njengana mundu mukuru ariaga kani ne Steve agitwirora ekuria Ruiru bypass ucio ngerauga ati tutinarekania na mundu uyu ya rugongo tutinarekania no wega haike mwe ciana cia kwata geithe kai na mwere rika rĩanyu rĩu rĩnyoteire mbeca rĩthome Ecclesiastes 5 yes na machoke mamenye money and materialism does not bring happiness and satisfaction. May you learn from Sharon's tragedy. I went to the varsity late 70s and early 80s. Ona hindi iyo kwari airetu metagwo collection. Yes. Tiga to Slay Queen. Yes. Ahigo metagwo collection. Magerago tauhe na university etagwo Bishop Square. Ye. Tona hari bishop wokete kugira kairetu. Agichinirwo hau ni anake. Tumuiguaga muno. Tumuigua. Achinirwo ni kugerera gutunjekeria. Magerago hostel ya women University ya Nairobi. There were few. Na ithu aya ange toimete habo rural background but we were satisfied with the boom money ira tokuraga o higher education loans board ona inywe ciana cia omothe tigana ina utonga wa manyo kwa anyu na mathoguo macio ne mako mwena utonga muingi muhetwo ni Ngai gatagate-ine ka mato macio manyu uria utari muhe na muigere ni Ngai please ciana tumwendete na tukwenda magatuthika tithwi tumuthike thai shosho wako dayo Ndericho na Njenga andu aya anini meragwo njira iria mekugera kana matekugera makamua kwi muhunjia kumujia maugite umepitwa na wakati kauga ati utajua hujui it's our time ni bahati ya kuma kule Kitengela sio gerauga anaitwa Mercy na kuna siku nilienda huduma pastor
karibu anishike na alikuwa amenitolea mpaka mwili wake akaniforce nishike. Nilichukia kanisa, nina miaka 3 kama sijawahi ingia kanisa. Hivyo yatugire mapasa ati gutua airetu ya toirio twega sio garuga ati Batu tutakamshare na kani. Kamuchere kamo tukanio Tafadhali kana goja goto. Tafadhali nä njega kä ndå kä a bata må no nä må thingi å rä a aciari erä mahire ciana ciao kå hä tå kä ra mataro gå korwo na mahinda nao kå display mother and father figure ä rä a yagä rä ire må thuri na må tumia arä a maheire family ciao the father and mother in directions and guidance wouldn't see another old man or woman as a lover nä magigi poverty and peer pressure ira contribute harä å ndå å yå no foundation ya ciana ici ni parental continuous guidance and counseling through quality time. Iyo niyo cornerstone. Catherine Mututu, parent and grandparent. That's okay. Tumetaka Kate Mutushi. How nema Jesus ne mreithi but pastor ne neagerire gwitikira ati onake ena responsibility ya kurugamirira ng'ondu na gucitongoria. I thought kuhonoka ni one time decision. I don't understand why pastor arauga kihonoko ni a process no modo agihonoka ri. I don't know if that is biblical and it should be challenged. Ni meciria make nijue ni to ka hau maundu maingi ma challenge go thingi tondu aria tuko nao maratwirora nao ni andu mararora maundu from different angles. Different angles. Twina mam Margaret Bothe twacokia ngatho koragwo kuria Technical University ingi twina Pastor Lavian Samuel twina Onesmus Gishia kuma kura Jomo Kenyatta na arakiri student na Mary wa boy student kuma Alpha College mundu itu tone joe turaingi kwina mwihoko kwina eto taru university cia nyuma ikukura twika atiriri ni wa mwega ta mo na ni uthikiriirie wega no enda kurora ndona ndukihana acio kura twika atiriri maiko now atumia acio now older enough to be your mother marenda anake a university one ni anake oge tene marare ben 20 leo ne ben atirakira 25 tondu kakira 25 ekoro kare ex Japan kati na madacho kwa twikati mwanake toyo wakoyo akagorirwa gakari kana mbeca cia umba agacoka akarehagirwo supplements wira wake no kunywa acoka akarehirwo gym akwari 6 pack nikyo ndaburo tiwe uyu cha no igua ni wira wake ni kuhurirwo ri huragirwo we wiku tukana irere karagita hu hata kumurora uge uyu tiwe ati ugina karagita kewira-ini no bail na rukungu wakora anake acio tu no guthoma supplements gym na wira uyu ex Japan no riganirwo wakinya miaka 27 wako ex Japan wewe here tondu hena ngenao mena mandacu manunga mwaki niguo ati mutire na thina noguo tondu haha kio giaku ni kirariha kwiragwo urarihwo na kio ati maundu macio muraruta thiu tondu gutire kwega kwanyu kayu gaka nako ni koirwo ni muthuri yes na already no ndo atenu kanyuire mata makuru gatwika attracted kuri andu aria akuru tha cio ni horagwa habe 1 habe 2 habe 3 habe 5 thena ati akwambiririe na 50 eguthi athiana the progress mathia upwards maticoka na akwambiririe 50 wagia 55 60 70 thena wala manete matiraga mekuo undu wa mbere anake mena mayo maingi muno na miaki hinya mayo macio hinya ucio koguo na competition no komwe no ndira gutwara wega ri uyariririe na kio mwena uyu uko na kio nenda gutwara mwena uyu undu wa keri mbeca ona hau ni cironekana arathire mwena uyu waya ni undu wa bia rethaga uyu aramurega ni tondu wa bia koguo mwena uyu tondu ni akuona bia toko enda gwithukumira hau
mĩeri igana ũna kana mwaka agĩcoka oko endaga 200,000 ĩndĩ nacio rĩu toko nĩ ũkĩona toko nĩ arona mbere agĩcora nĩ ndĩrona harĩa mbere ĩtagwo business model koguo mekuo no koguo you have friends ndio tũraria kĩmũrĩ wĩna arata arika rĩaku nĩ amwena ũcio andũ you can count more than 20 years komo Your na friends. katwendi konagira mutumia wa miaka 40 nĩwe ũragira nĩwe ũgeragwo ngari ici ipikaga irĩtu aya rĩ nĩ ipikaga anake kwĩna anake matongete twathoma nao no tutware through that experience tutware through that experience kahoro twire kwanjirio gũgĩthiĩ tatuhe experience hiyo nĩ ukuona mwanake nĩ mũingĩra nake very humble mũingĩra nĩ mwambia gũthoma akinya mwaka wa kerĩ wa gatatũ maũndũ nĩ macenjia nguo ciria arekĩraga mũthiĩre wake rĩu ona kũrĩa ikaraga rĩu ndaikaraga around kũrĩa arutwo maikaraga nĩ athamire he kũrĩa rĩu ikaraga nĩ yatwarirwo kĩrathi kĩngĩ ngari nĩ oka nayo atararĩ ngari nĩ oka nayo atararĩ kwĩna o magĩkoragwo nacio no kwĩna ngĩu macionire na njĩra irĩkũ njĩra icio ũgakora mũndũ ũyũ nĩ agũka kĩrathi no werĩkia he kũrĩa arathiĩ he kũrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ angĩ mahetwo mawatho we uma kĩrathi nĩ ũthiĩte hatirĩ kũrũgama handũ hangĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ arakũhe kila kĩndũ ũrenda tondũ gũtwĩrĩte ũyũra nĩ kila kĩndũ okorwo nĩ mbeca bata nĩ we kĩrĩa arenda wĩke ũgakorwo we wĩ tayari na ready available for that koguo meho ũkona mũtũrĩre wa mũndũ wacenjia macenjetie biũ mũtũrĩre nĩ wacenjia nĩ acio magũthiĩ gym nĩ wĩra wake nĩ gym na maũndũ mangĩ gũthoma nĩ tũthomaga mathaa matatũ gũthoma mũno mũthenya mũgima nĩ mathaa matatũ the rest of the day you are very idle hatirĩ ũndũ mũnene gũkorwo ũgĩka kũgakora maũndũ nĩ macio very available gũthiĩ kwĩ andũ acio na tondũ nĩona kanyamũ kanini wĩra nĩ wathiĩ gwetha nĩ waimwo mũirĩtu nĩ aheo anake acio matikoragwo na thĩna nĩ kuona mena andũ akũrũ makĩroraga mbeca na nĩ moe we ũgũkorwo haha thutha wa kahinda nĩ kũrĩkĩra mũtũrĩre waku warĩkia mũtũrĩre waku ndũkĩndiga ndigũgĩbanga gũkũ kũngĩ nĩ mokaga kũmbũra kũrĩ inyuĩ atĩ ũrathĩna nĩ kĩndũ kĩna gũkũka kweri maita maingĩ matikwĩyagia tondũ nĩ mararigwo nĩ kĩ nĩ maigua mena stigma kwĩna kaũndũ bathĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramatũma nĩ kĩu mũndũ akona kĩrathi kĩrĩa ndĩrenda gũkorwo ndĩrakinya kĩrathi kĩu status yakwa koguo kona nĩ mathiĩ kũndũ ta kũu magetha status thimũ nĩ arenda ya iPhone thimũ nĩ aronire we arokire na kababa nĩ tondũ wa kũrĩa imĩte no rĩu gũkora andũ othe nĩ touch na nĩ arenda ya naihenya mũciari toko ndangĩhota ku afford that at the moment toko hena mabata maingĩ mũno koguo kona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ma nĩ kĩrĩkũ ya ihenya nĩ ĩno agathiĩ nacio gakĩrĩka ũguo ta twĩre atĩrĩrĩ ĩrĩkinya ha tũingĩre into drugs tũingĩre ũnyui wa njohi eventually tũkinye handũ nginya wone anake tondũ nĩ tũrerwo ona biggest percentage ya andũ arĩa mareyũraga aya young nĩ anake ĩrĩkinya ha ĩkinyĩrĩre nginya atĩ andũ aya nĩ aikaingĩra drugs na njohi acoke eventually eyũrage nĩkĩ kĩramũtwarĩrĩria kũmũtindĩkĩrĩria kũu tĩcie mayo maya twĩnamo tondũ mayo nĩ meho na magakorwo na hinya ũyũ twĩnaguo mũingĩ tũgakorwo tũtira drive on the right path hinya ũcio handũ tũtware into he mũndũ mwahe na comment oiga twĩna ũtonga mũingĩ mũno haha no ũtonga ũcio andũ matirahota kũũtwara the right way harĩa magĩrĩirwo kũũtwara koguo ũgakora mũndũ nĩ ambia ũhoro wa sponsor wake mũtumia hau ndio metate thikũ ici no ũcio sponsor wake mũtumia na tondũ hatirĩ ũndũ mũnene engage agĩka ti gũthoma tikĩ koguo the only alternative akorwo nĩ joinire company njũru company ĩno njũru nĩ acio nĩ mambia kũrevia nĩ agũthiĩ party hwaĩ-inĩ ũyũ rũciũ kĩrathi ndagũka tondũ he kũrĩa keciria akĩbangaiza kũu na kũnyua na all bills are catered for hatirĩ koini ũkwenda okorwo nĩ fair he mũndũ ũrarĩha fair yaku okorwo nĩ kĩrĩa gĩothe ũkũrĩa kĩrĩa gĩothe ũkũnyua wakwa nginya kĩrathi ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩu sponsor ĩyo nĩyo rĩu sponsor na rĩu wakwa nginya angĩ matiroka kĩrathi university na colleges andũ mahũraga hĩndĩ ya cuts hĩndĩ ya gwĩka cuts na igerio no irathi he mũrutwo ũkaga thukuru ya hingũrwo nĩguo oime mũciĩ oima mũciĩ ndagagĩcoka kwa hingwo no kĩrathi ndagũka amenyaga rũciũ kwĩna kati
hwainĩ wa mũthĩ agĩthoma kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩgĩthomithio agoka agĩka kati kati cikoragwo ciũrĩte 100% na igerio nĩ marĩtuĩka discontinued kana retake no akĩhatũka okorwo nĩ akũhatũka harabu kũrĩ magũaga kwĩna magũaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mata-attend classes no tũramenya wega what really happens no kwĩna nginya mahatũkaga. Is there true atĩ kwĩna students yamwe sponsored atĩ we no kũrĩhe ũmũthomere tondũ ena mũtumia ũramũrũgamĩrĩra? That has been a very big issue. Ona kĩgerio ũgakora andũ nĩ maroka gwĩkĩrwo kĩgerio okorwo nĩ retake, although these days ndona university nĩ mageria kũrĩ standards ũngĩka kĩgerio no makorwo na ID yaku na makarora kana nĩwe ũreka nĩguo ũhote gwĩka kĩgerio. Nĩ agũtheca mĩtĩ ĩtano mĩaka ĩrĩa hatũkĩte ũrĩa kũrarĩ he mũndũ ũkũrĩmũrĩha oke agĩke kĩgerio kĩu tondũ ĩ unit ĩyo esawa oka agĩka kĩgerio kĩu na ũkahatũka nake agakũgũrĩra matharũ. Exactly. On assignments nĩ kũrĩha marĩhaga mũndũ akarĩha ekĩrwo assignment nĩ ũrĩa ũngĩ akĩo tũ bureau twa university tũtahũaga twĩ mbeca mũno nĩ ũndũ wa arutwo gũkorwo magĩ photocopy notes nĩ kũrĩ ũrĩa ũthiaga kĩrathi throughout kuma day one diligently atũraga kũu na kũrĩ ũrĩa ũhĩtũkaga na akarĩkia na graduate ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo ti arutwo othe oru na reke twarie ma kwĩna arutwo aingĩ mũno ega na kwĩna arutwo aingĩ mũno university maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ kĩndũ na matireka maũndũ macio nĩ merũgamĩtie na nĩ maiganĩire na nĩ kũrĩ nao arĩa maumĩte mĩciĩ ĩna indo na mũrutwo ũcio ndarĩ kĩndũ agĩte no kĩrathi ndakinyaga na rĩu atũraga maũndũ macio tũrauga koguo nĩ kũrĩ arĩa aganu noguo ũroria Ndiritu rĩ kana nĩ ma discontinuagwo rĩ matũraga ũguo na kũhenania na kũgeria kwĩya igeranio ona kũrĩ mũrutwo ũngĩona rĩu mũciari nĩ oka tondũ nĩ gwakinya hĩndĩ ya graduation na mũrutwo ũcio atũrĩte ahetwo mbeca cia kũrĩha school fees kuma first year akaheo upkeep rĩngĩ araikara Nairobi hostel akaheo upkeep ya o mweri nĩ atũmagĩrwo mbeca cukuru ciahingwo akainũka ũguo Onesmus arauga no mũrutwo ũcio rĩngĩ athomire semester 2 agĩtiga cukuru no atũraga ahenagia mũciari cukuru na ngeyũria atĩrĩrĩ wĩta mũciari rĩ kweri nama ũngĩkorwo wĩ mũciari keen ndũkuona ndariri handũ ĩgũkuonia hena kaũndũ gatarathi wega ndũkũigua gathamiri karakwĩra atĩrĩrĩ na hena kaũndũ Onesmus ndiramwĩcukĩra ũgakora after 4 years gũkĩgraduate ona mokaga rĩu nĩguo tũmamenyaga nĩguo gũkora mũciari ũkĩte okaga akamenya twathoma na Onesmus nĩ a graduate akahaya gown ya Onesmus akamĩkombora tondũ Onesmus rĩngĩ wende gũthiaga kũbanga party no kwanyu party ĩbangĩtwo ya gĩcanjama nene mũno ũkahoya Onesmus kana ũkahaya gown kuma kwa Onesmus na mũgathiĩ na mũgeka party wona woka ka booklet na aciari nĩ mekwendwo marore tondũ gũtirĩ mwana ũgraduataga rĩtwa rĩake rĩtarĩ catalogue ka booklet-inĩ karĩa mũgũkũ ũkaigua mũciari aroria atĩrĩ na nĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho akauga atĩrĩrĩ no menya gũkũ marks nĩ ciũraga ng'ano ta icio marks nĩ ciũraga ciakwa nĩ irorĩte koguo ndĩrekerirwo list-inĩ tũtigarĩtie thikũ nyinyi booklets ici ciĩkĩte atĩa ciumĩte na mwana ũcio ndarĩ akinya kuma cukuru ndarĩ akinya kĩrathi arĩkirie first year tondũ aingĩ ao nĩ marĩkagia first year after arĩkia first year hau nĩ horĩire cukuru kana rĩngĩ akĩnyitwo akĩhenania kĩgeranio agĩthiĩ disciplinary committee na agĩsuspendwo mwaka mũgima kana rĩngĩ akĩgwa akĩrwo ndagwĩka retake supplementary tondũ ũrĩa agwarĩ no acokerire mwaka mũgima rĩu akadisappear hau na aciari nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ mwana ũcio warehire university wa 18 years please tiga kũrora kĩũga tondũ nĩ ũkorwo mũraihu gũkĩra na nĩ ũkorwo na hinya ũguo Ndiritu arauga rora haha na ũmenye mwana waku
uyu ni mwana uria ngutwara Masai Mara na ndikinye kuo tondu gutiri muciari Njenga utoi mwana wake ni ukumenya mwana ungitwara Garissa University na ugathie graduation ukore ritwa riake ena first class honors na ni ukumenya mwana ati uyu ndikwenda nyume haha ikare haha reke ikare haha ngamuonaga haha every day no kugithia ati mwana ni arakwira 4 years ni athoma na ndari akinya cukuru na nduri wamenya hena gathina dada niguo tuke tulikirie wega na boina pastor na tuke tugitiriha to boine gwenda muno we mwana wa muiretu waririe aciari tondu wanjirie na kuga atiriri aciari aya ari nimekwenda muno nao mamenye uria kuragithii na mbere na nitugucoka tuerere ha aciari ringi menda guka akadamp mwana wauga taru mwina camps au ka kudampira pa na agathie na ni ehera cio ngi oka kudampira mwana thukuru ndoi mwana ekaga ate he mundu haha urandika kuga hi Kimuri mommy saying the truth I was once in a technical and experienced so many hardships and I experienced so many hardships kama kulala njaa na pia towel nilikosa at times. It's true. No muciari ni endire mwana uyu thie. Just go thie thukuru. Ona wambu no kwariria iritu acio mere ate. Iza no ihinda tu. Na Ngai no arioka. No kurego ate no thine omothe no rucio. Are there girls? Yete ndo yete ndo everybody and a sponsor. Kwina airitu ate no menyitete. Na matirenda sponsors yacio ndiriro gutuika ituike stigma ati mwitu tawe ati urona muthuri ucio wa matamako ati ne mara trend na riri ni murathomire na muiritu ucio aretwa ata Sharon murathomire nake karoga ni muthomete kana mukugo ucio arari Sharon arari thina university etagwa Rongo University yes haya katuikirie na arua tucoke tutirihe tukiuranagia kana hari kihonia kiohoro wothe